Twambe tuthie kuria kaunti-ini citu nigetha tukorwo tukigua uge wa aikari matiganite kaunti-ini yo na ndiramenyithio mwandiki witu wa mohoro Robert Wamaina ari kuria mwena wa Naikuru Eceba nigetha akorwo agitukinyiria uge wa mbeu njithi mwena ucio. Robert, mwaro ni waku. Nigatho mwena wa studio noguo watariria ni ati hurite kambi mwena wa Kiti guku ni kaunti-ini ya Naikuru kana icigirira-ini cia mucii wa Naikuru, na kuria uge-ini waku turathie na mbere na kurunga cigie makinya maria makoragwo makihatiriria kana ndeto iria ikoragwo ikihatiriria mbeu njithi guku bururi-ini na magakorwo ni mahatikwo ni meciria kana maingihirwo ni meciria na magacungiriria gukorwo makiruta muoyo. No ndi imwe kwa imwe ndire na mutungatiri wa kanitha wa Rehoboth Tabernacle guku mwena wa Kiti niwe Pastor Dorcas Waiharo. Tukorwo tukigua kuma kuriwe atwerethere kuona na korwo ciungano-ini nyingi cia mbeu njithi atwerethere ugithonga haho utwerethere maundu maria mwaraniria na mbeu njithi makwiraga mathina maya mamahatikaga niki na hihi ni makoragwo na kiande mangirira kana niki gituma amwe mecungiririe kuyuraga. Amen. Thank you Mr. Robert. Undu wa mbere ni gucokia ngatho na njuge atiriri nima mbeu ino njithi ni hatiririe na ginya magakinya handu makona matire na bata wa gutura na akenda kwiyumithia mwiri-ini wake na ona kwiyuraga. Undu wa mbere ni kumenya ati aciari ni twatwikire aciari aria matakoragwo na ciana na ringi ciana ici ciageire na mathina kuma hindi iria mari anini kana ka baby class riria arambiriria guthoma mwana ucio kwi maundu ageragira ni undu aria makoragwo nao na ringi magakorwo meciria mao na ngoro ciao ni ciatihirio. Undu wa keri ciana ici ri kwi maundu makoragwo makienda ngoro-ini ciao gukorwo na aciari, wendo wa ciana gukorwo na aciari na mundu ungimacugurikira undu na waga undu ucio magetha undu ungi. Hihi kanitha naho haha uraingirira ha gutigirira ati ciiko ici ni cianyihanyiha? Ni makanitha ni tutwite matua na twina mifango ya ciana citu. Undu wa mbere ni kumafundithia uhoro wa kuikara na ciari yao na gukuhiriria ciari yao. Undu wa keri maundu maria like drug substance na abuse na maundu dawa indo iria marahuthira ciramathukia hakiri na meciria. Undu wa gatatu kwaria maundu maria magiire namo matihio maria matihirio maria nyinyi kana maria megutihio rugendo-ini ruru makamaria pouring out na tukamera na nigwenda kwira aciari ati ciana ici kiria ciraga kinene is a shoulder to lean on. Mundu magi ungithie nao ungikorwo nao umuthi na rucio ni athuka ni anywa dawa ni aje mitugo miuru ni arega cukuru ni undu wa peer pressure na ringi githomo ndarahota no mundu ucio ri mwana ucio akaga handu angithie agira mundu wa guthie nake mahinda maingi twekaga atiriri wewe na mathina maingi mathina maku ndihota, you just give a deaf ear to this child. Riu ithuĩ turata kanitha ni tutwite matua ati ciana iria ciothe cioka kanitha-ini witu ni nyina wao na getha aithe maithe mao tondu we have absent parents na undu ucio ni uratuma ciana ihatiririke muno. Ni ngatho ni kunyitana na tabarira ya uge waku. No ni ati wa muthia kanitha, thirikari, muciari na society yo nyene iri na itemi thiini wa ndereti ino yothe. No macio ndire na mukuma guku mucii wa Naikuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina.